niĩ nĩ ngũruta gaka tondũ rĩu gahandĩkire wika mũthikĩkĩrie ũguo. Niĩ njĩtagwo CMG Macharia, CMG njĩtagwo Guoini-inĩ, nĩ nyinaga ndĩ mũhunjia ngetwo Pastor Macharia, thomaga kanitha wĩtagwo Wonders Tabernacle Church, rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Victor Gabriel Ng'ana harĩa Thika Road, na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo na ngakenera Ngai atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngũmũhunjĩria ndĩ mũndũ mũhonoku. Mwathani arogocwo. He handũ ha gwetwo nĩ mũtungatĩri atĩ nĩ ngoragwo thĩinĩ wa station ya TV, ngoragwo thĩinĩ wa online TV station ĩtagwo Gĩthaku TV, na wĩra ũrĩa tũrutaga tũkinyagĩra andũ arĩa vulnerable thĩinĩ wa society, arĩa matangĩhota gũkinyĩrĩka, tũkamarehe limelight-inĩ. Okorwo wĩna ũndũ kũrĩ andũ kũhona kwao na kĩrĩa kĩngĩgiria makue na kĩrĩa kĩngĩgiria meyũrage no maririe, guo tũgakũrehe ũkeyaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo nguraro cia mũtũrĩre. Ndĩ hau ndĩtaga Macharia wa Wairimu. No ũkorwo wĩna challenge, rĩngĩ nĩ ũrwarĩte mũrimũ ũtarahota kũrĩha medical bill, Ngai andeithia ndahota gũkinyĩra ngakũrehe, tũgakĩhoya andũ mbeca eroreri na ũhoro ũcio ũgathiĩ wega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel no ũrore Gĩthaku TV, na nĩ wega ũgĩsubscribe, na Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga. Mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa wa kahinda karaya ma, na to ũrata tũtungatĩte hakuhĩ akwa haha hamwe, na family yao yothe nĩ arata akwa ahi. Ngwĩraga mũhunjia Simon atĩ kwa mũtungatĩri kĩarie, ingĩthiĩ kwĩna mũcemanio wa nyũmba njikare harĩa nja nĩ kũgĩrwo tondũ ndaragwo ndĩ wa nyũmba ĩyo, mũtungatĩri nĩ ũyũ ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Githĩ mũtiakĩona nĩ nyumĩte kwega angĩkorwo ndĩ wa family ya mũtungatĩri wanyu? Nĩ mwanyenda nĩ mũhunjia? Glory to God. Na nĩ mwendete mũno na mwĩ smart na nĩ mũrangenia mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩkĩrĩte barakoa, na wona mũndũ ũtigĩte iniũrũ nja ũkamwĩra ona iniũrũ nĩ rĩragucia, ũkamwĩra acokie. Mũrimũ ũyũ nĩ real. Harĩa tũikaraga hau around hau kũigua mũtungatĩri akiuga he family ĩraflitirwo mũno na erĩ yao maragĩkua. Nĩ wega twĩmenyerere, nĩ wega tũtige gũbuata andũ arĩa marauga nĩ propaganda. No he ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona kũhana ũguo, atĩ Ngai witũ ndariganĩirwo atĩ twĩkuo, na Ngai witũ nĩoĩ twĩkuo, na nĩoĩ kwĩna kĩng'ũki, na nĩoĩ destiny itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kĩrĩa Ngai atũmĩte tũikare muoyo. Ndaigua mũtungatĩri auga atĩrĩrĩ, no kũhoteke kĩrĩa gĩtũmĩte ũgitĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũrute wĩra wake. Ona niĩ nguga atĩrĩrĩ, ti no kũhoteke kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atige muoyo na kũige muoyo nĩgetha tũmũtungatĩre na indo, tũrute magongona, tũtũme generation ĩkũrwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai atũige muoyo, na nĩ tũgũtũũra. Uga nĩ ngũtũũra, uga nĩ ngũtũũra. Na tondũ herebe tũina tũkauga tondũ nĩ atũũraga, ona niĩ nĩ ngũtũũra. Ũcio nĩguo wĩira ũrĩa ngoretwo ngĩruta, atĩ tondũ Ngai nĩ atũũraga muoyo, ona niĩ nĩ ngũtũũra. Nĩ wega kuma ũmũthĩ wanjie kwĩrathĩra atĩ tondũ Ngai nĩ atũũraga, ona niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Ndakwenda gũkũrathĩra ngwĩre ũũ, that COVID-19 will not see your end, but you shall see the end of COVID-19 in the name of Jesus. Wenda ũkuona COVID-19, no nĩ ũkuona COVID-19 ĩgĩthira. Wenda nĩ ũmwe wa arĩa megũkuona COVID-19. Then I prophesy the mark of protection and preservation in the name of Jesus. Wewe mũgitĩre ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Ngai nĩ arĩkũroraga na nĩ arĩkũrĩithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga amen. Kĩthome kĩo kĩa Ngai nĩ tũthomeirwo, no he andũ angĩ kwenda gũthoma nĩgetha njoke ngĩcoke reference ya harĩa hathomirwo. Ngũthoma Genesis 27 thome mũhari wa 40. Genesis 27 thome kamuhari
kamĩrongo ĩna na gũthoma Bible ĩno ndĩna ya Gĩthũngũ njoke njarie Gĩkũyũ gĩothe ndakwĩra ndutaga wĩra thĩinĩ wa station ya Gĩkũyũ ũguo nĩ njũĩ kwaria Gĩkũyũ wega na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Genesis 27 and verse 14. By your sword you shall live, and you shall serve your brother, and it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck. Mwathani tũcokeria ngatho thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndahoya wega waku kwa igũrũ rĩakwa, maguta maku Jehova matherere kuuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩarie kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩkĩra kiugo gĩaku hinya na nĩgetha kĩgĩe na muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ona ndetĩkia. Uga amen. Hau twathoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Isaac rĩrĩa arathimaga ariũ ake, rĩrĩa amarathimaga he ciugo arĩirie Esaũ nĩwe warĩ wa kwamũkĩra kĩrathimo. Reke ngwĩre ndĩrenda kwaria ũhoro wake nĩgetha tũthiĩte marathon na nĩngũrorerwo ndagĩka iria ciathira mũtungatĩri. You are my big brother. Ũnjĩre tũkorwo tũthiĩte tũrĩkĩtie ũguo na nĩngũkena. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, refuse to take curse and negotiate for your destiny. Ũrege kwamũkĩra kĩrumi na warĩrĩrie destiny yaku. Uga amen. Nĩ wega kũrega kwamũkĩra kĩrumi. Andũ aingĩ matũũraga mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ kiugo gĩothe kĩaragio gĩkũmaruma thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no kuoya moyaga werwo ndũrĩ ũndũ ũhana, ũgaikara ndũrĩ ũndũ ũhana, kiugo gĩkagĩa muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũkanjia gũtũũra mũtũrĩre waku ũtarĩ ũndũ ũhana nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte. No ndoke gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũrege kwamũkĩra kĩrumi na warĩrĩrie ũhoro wa destiny yaku. Destiny nĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe, kĩrĩa gĩatũmire we ũgĩe kuo ũgatuĩka kĩru. Mwathani arogocwo. O mũndũ haha nĩ arĩ destiny yake na ndoka gũkwĩra refuse to take a curse and negotiate for your destiny. Tũthomeirwo maandĩko twathomerwo ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Kaini arĩ mũriũ wa Adamu na mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ akinyire handũ mena mũndũ ũgwĩtwo Habili makĩrutĩra Ngai magongona na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marutaga magongona-rĩ, igongona rĩa Kaini nĩ rĩagire gwĩtĩkĩrĩka no rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka. Nake Kaini akĩrakara mũno, Ngai akiumĩra akĩarĩria Kaini akĩmũũria warakara nĩkĩ na watuka gĩthiithi, githĩ ndũkaigua no gwĩka wega na weka wega nĩ kwamũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Haleluya, amen. Weka wega nĩ ũkwamũkĩrwo. Ngai akĩarĩria Kaini akĩmwĩra ũngĩka wega onawe wetĩkĩrĩka. Kaini akĩgĩa na mathũgũta ma ngoro nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina ũrĩa wetagwo Habili, na maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mathire-rĩ, maandĩko marauga in the field, rĩrĩa magĩikara handũ-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kaini akĩaragia na mũrũ wa nyina, akĩnyitwo nĩ mathũgũta, akĩnyita mũrũ wa nyina Habili akĩmũũraga nĩ tondũ wa ũru. Cain was the first man to murder. Akĩũraga mũrũ wa nyina nĩ tondũ igongona rĩake nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ moragĩtwo na ciugo nĩ andũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aragũtwara mbere, nĩ tondũ wa ũrĩa njata yaku ĩracaina, ũkoragwo na ciugo na ũkanjĩrĩria gũcioya na cikanjia gũkũnina. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, regana na ciugo ici irario cia gũkũruma mũtũrĩre-inĩ waku na wanjĩrĩrie kũarĩrĩria destiny yaku. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maandĩko ma Ngai maugaga where there is no revelation, andũ nĩ gũthira mathiraga. Wagĩa na revelation, mũndũ wega revelation ũkanjia kũhoya nayo, ũkanjia gũteng'era nayo na mũtũrĩre waku ũgacenjia na destiny yaku ĩkamanifest nĩ tondũ nĩ wagĩa na ũguũrio. No ũtarĩ na ũguũrio no ũkue ũtakinyanĩirie gĩtũmi
kana revelation omonde wa murathime kurathimo ni matumaku tano no raigua nigetha ogena revelation omenye motorore waku gwikara ati. Hallelujah. Mwana we kwa Kaini oraga mwana Ngai akiumbira akimoria mwana kwa areha Kaini agacokeria Mwathani akimwira Ngai akimuraya githe ndiraigua thakame ya Habili ekenderera. Ngai akimwira ni tondu wa uguo weka thina ya miaka nduwe ya thakame ya Habili ndakwira atirere kuma umuthi wewe murume na kirumi na thina ugutura umerutagira wira na ndigakuhe maciaro na makiria ma uguo ugutura we murori a fugitive and a vagabond na mwana mori orariuka kana ni ateni aria moige kuhiu akira ugutura oraga ori mundu gutwa Kaini aiguire uguo na akimenya mumbi wothe na akimenya Ngai mwana hinya wothe niwe wanjira ciugo icio najeta murume. He started negotiating for his destiny. Hallelujah. Akera Ngai iherithia na itwiro riria wandwira na ina na makiria maura ingihota Mwathani arogocwo. Njamba ĩno ĩkĩmenya ũguo nderwo ndingĩtũra muoyo ĩkĩra Ngai iherithia rĩu wahe nĩ inene na ndingĩhota gũkuua. Hallelujah. God is a father. Ngai witũ nĩ baba witũ. Hallelujah. Ũyũ ndarumirwo nĩ andũ ũrĩa ũrumagwo nĩ njirani tondũ gwaku nĩ kũranunga cabaci kana nĩ kũrĩa nĩ ũrathĩnjire ti andũ mamũrumire nĩ Ngai mũmbi wothe na igũrũ mwene hinya wothe. Ũyũ ti mũciari wa mũrumire nĩ Ngai. But he took courage and he started negotiating for his destiny. Akera Ngai niĩ iherithia rĩu Ngai waherithia no gũkua ngũkua nĩ tondũ nĩ iritũ gũkĩra ũrĩa ingĩhota. Akiuga niĩ ingĩanjia gũtuĩka mũrũri na nĩ wanjeheria mbere yaku nduĩke mũrũri mũndũ ũrora. Hallelujah. Ũrĩa ũkanyona nĩ akanjũraga. Ngai arauga thikĩrĩirie mũndũ ũrĩa arumire. Hallelujah. Mwathani aragocwo. Mundu ucio nĩ oraganĩte no nĩ ahotire gũbĩci Ngai and he started negotiating. Akanjia kwaranĩria na Ngai atĩ niĩ Mwathani itwĩro rĩu ũranduĩra nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota. Itwĩro rĩu ũranduĩra ngĩthiaga ngĩũraga guo waiga nĩ kũũragwo ngoragwo. Ngai akiuga aca. Hallelujah. I like that part. Tondũ nĩ mũũragani wetagwo Kaini. Ngai akĩmwĩra aca ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgakũũraga we ngamwerithia na yerithia maita 7. Hallelujah. Ngai akĩanjia kũgarũrũka. Mwathani arogocwo tondũ nĩacemanirie na mũndũ ũrenda destiny yake. Ithuĩ nĩ twakinyire handũ tũkĩrigwo kũrĩa tũthiaga. Nĩ twakinyire handũ tũkĩerigwo no mũthenya wa mũthenya atĩ nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũme ũciarwo. Nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte ndakuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo kanitha-inĩ ũyũ igata rĩrĩ wĩigue kiugo gĩkĩ nĩgetha njata yaku yanjie gũcaina yanjie gũcangarara. Hey, nĩguo ni Mwathani. Ngai akĩra Kaini mũndũ wakũũraga na maandĩko marauga atĩrĩrĩ Ngai akĩmwĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wacemania nake akamenywo nĩ Kaini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ Kaini akĩehera ya ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nderire Kaini athomi manjĩre atĩ Ngai nderire Kaini ndamwĩrire maandĩko marauga atĩrĩrĩ Kaini we mwene akĩehera ũthiũ-inĩ wa Ngai bũrũri-inĩ wetagwo Nodi. Hatirĩ handũ Ngai mwĩra rĩu Kaini ũtwarekania ũmũthiĩ no weherire. Andũ aingĩ njata citũ itiracaina tondũ nĩ tũherete. Ũrakiuga ũguo mũhunjia
witũ arĩkirie mũtumia wake Heri. Mũtumia ũcio twakũmũhe gĩtĩo. Baba agĩtũra tũtigatherema. Ũcio nĩ baba wanyu augire. Nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũkaga. Nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũgarũraga mũndũ. Nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũcenjagia destiny ya mũndũ na ĩgacangarara. Kuma rĩrĩa wetĩkirie Jesũ nĩ watuĩkire wa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩa ũtainainaga. Nĩ watuĩkire wa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩa wa Ngai. Nĩ watuĩkire wa ũthamaki wa mũthamaki wa athamaki. Haleluya. Na andũ arĩa a ũthamaki they are unshakable. Acio maturumĩkaga. Haya nĩguo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Nandi mũndũ na makĩgĩa ciana magĩciara Inoko. Mwathani arogocwo. Atĩ Kaini akĩgĩa na mũtumia mũndũ ũrĩa ũrarĩtwo ũgatũra ũroraga. For your information, Kaini ndarorire. He negotiated with God for his destiny. Nĩguo ndarorire athire Nondu akĩgĩa na family agĩciara Inoko na agĩtherema mũno. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ this murderer Kain agĩtherema agĩaka ascendant rĩtwa rĩa mwana wake Inoko. Thoma Bible nĩguo yauga. Nĩguo ni because he negotiated for his destiny. Rĩu ũkĩhanda wega ũmenye kĩrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka. Ihinda nĩ rĩkinyu wĩhande wega warĩrĩrie destiny yaku. Aria na Ngai mĩrĩre thogora wa mahoya, mĩrĩre thogora wa rũrĩmĩ rwaku kwaragia wega igũrũ rĩaku we kĩũmbe. Ti wero ndũrĩ kĩndũ ũgatuĩka ũgatuĩka ndũrĩ kĩndũ ũgatuĩka. My grandmother anjĩraga ũngĩndora nĩ ũkuona ngoragwo na maitho matune ta ndare. Anjĩraga ndaumĩra cukuru akandora tikarĩte ndĩ mũrore tondũ ndĩ mũhũtũ kanjĩra we nawe mũnyui wa bangi uma haha. Augaga ndĩ mũnyui wa bangi. Maitho maya nĩmo matunĩhĩte. Kĩu gĩtigirĩtie ndume wĩikare thĩ ndũgame. Haleluya. Hau gĩtihega. Nĩ ũrarathimwo. Uga ĩyo kana nĩ ũrarathimwo. Kĩu gĩtigirĩtie ndũgame mbere ya andũ njarie kĩo kĩa Ngai marathimwo. Nĩ athire na ndinyuaga bangi hunjagia Jesũ. Mwathani akumio. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ you have that power to negotiate. Angĩkorwo Kaini amandara nĩ egwaka acete na metania na rĩtwa rĩa mwana wake. I can also build acete. Niĩ ndirĩ ndaragana. Wagĩtũra hinyĩrĩkĩte na ndũrĩ woraga mũndũ. Build acete. Reke andũ mamenyage kũrĩa nĩ kwanyu na Kamau. Nĩ ũrendete cangararire. Kũrĩa nĩ kũgũithaga Kamau. Nĩ ũrendete cangararire. Mũndũ ũmwe wetwo Isaac rĩrĩa arathimanaga etire ariũ ake erĩ. Etire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩgetha mũrathime. No akĩmwĩra thiĩ gĩthaka-inĩ ũkanjethera kanyama kaiguĩma nĩgetha oke ngũrathime. Jakubu athiĩ na Keri tondũ nĩaiguire akĩrehe Esaũ na akĩmũtara ũrĩa mekũhenĩire tondũ maitho make mationaga. Esaũ nĩwe wathiaga Esaũ nĩwe wathiaga kũrĩa kanyama kaiguĩma nĩgetha arathimwo. Jakubu nĩwe warehirwo maheni ithe. Jakubu akĩrathimwo na kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩ kĩa Esaũ. Esaũ akarũgama mbere ya ithe. Maandĩko marauga akĩrĩra akĩũria baba gũtirĩ kĩrathimo ona kĩmwe ũtigĩtie nĩ tondũ wakwa. Ciugo iria ndathoma nĩ ciamwĩrire atĩ we ũgũtũũra na rũhiũ rwa njora. Ũngĩigua wĩra ũgũtũũra na rũhiũ rwa njora kĩrĩa gĩgũtũũragia nĩ rũhiũ rwa njora. Nĩ kuga gũtũũra ũcaragia na thithino na ruo nĩgetha ũhote kũrĩa na kũnyua na ũhote gũsurvive. Mũtũũrĩre waku nĩ waritũha. Agĩcoka akĩmwĩra nĩ ũrĩa ũtungatagĩra mũrũ wa nyũkwa Jakubu. Agĩcoka akĩongerera akĩmwĩra atĩrĩrĩ no ũngĩkaigua nĩ wanoga nĩ icoki rĩake nĩ ũkarĩruta ngingo-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Esaũ akĩmenya niĩ
Nenie wa kirathimo. Nie nenie ndare ngwe kirathimo. I am the firstborn in this family. Na ndigo tugatira Jakubu, na tugatirira Jakubu na hatiri handu handikitwo guthina wa Bible. He never did it. Akirogama toni ya destiny yake. Ndoire icokiria Jakubu ndarekerire ngingo-ini yake. No mothe Kristiano tuete macoki tugekira ngingo-ini maria magiragia tuthie maria magiragia tutuike kiria Ngai enda tutuike. A time has come that we may negotiate for our destiny. Okay. Niorogamere joy wanyopete duike kina na kuma omothe nidanjia gutuika ki jata yaje gusaina. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Refuse to take a curse and negotiate for your destiny. Refuse to take a curse and negotiate for your destiny. Mundu wetwa Jabez aciarirwo mareka mogaga nyina akimweta ruo tondu muciarie na ruo. Ndarathimirwo aciarwo etirwo ruo na akiuga nĩ tondũ we ndaguciaria na ruo nigetha maruo matũre mamumaga thutha nigetha mathĩna mathĩ matũre mamumaga na thutha. No akĩmenya nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa Ngai ũcio nĩ woni wa maitũ no nĩ harĩ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa niĩ ndombirwo nĩ harĩ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa ndaciarirwo. Mareka ma Ngai mauga thĩinĩ wa thimũ atĩ tũtanoka gũkũ thĩ twacangacangaga mbere yake. Hallelujah. Nĩ harĩ gĩtũmi kĩa Ngai gĩa gwĩtĩkĩria niĩ ndĩ macaria njũka gũkũ ti ũrĩa kwerirwo ndaciarwo. Hallelujah. Jabezu akĩrũgama akĩĩra Ngai niĩ njĩtĩtwo ruo rĩu no nĩ ndoka. Akĩanjia kũnegotiate for his destiny. Akĩĩra Ngai atĩrĩrĩ ndahaya ndathime oko ndathima. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ marũgamaga mbere ya Ngai makaria ma mbere ya Ngai ũkera Ngai atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ kwa mbere ya Kamau-rĩ tũkoragwo tũhana ũna tũikaraga ũna nĩkĩo kĩgiragia tũthereme no nĩ ndoka mbere yaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya njenjia na ũndathime oko ndathima. No ũtoĩ kwao haha no ũtoĩ background yake. Ũngĩmaka mũno andũ aingĩ nĩ moĩ kĩrĩa kĩmathĩnagia no matiaragia nginya me mbere ya Ngai. Yani ũrĩa ũtangĩnjĩra tondũ ũraigua thoni ũkĩrigwo nĩ ũraingĩka ũgeciria nginya mbere ya Ngai noguo. Aca rũgama mbere ya Ngai na wĩhande wega na warĩrĩrie destiny yaku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Gũkũ kwĩna thamaki maikarĩte gũkũ. Andũ a biacara anene mũno maikarĩte gũkũ. Atongoria magegania maikarĩte gũkũ. Negotiate for your destiny. Tikorera okĩra rũciinĩ tikorera. Jabezu akĩĩra Ngai ndahoya ũndathime oko ndathima. Akĩmwĩra ũndũ ũngĩ baba njĩranĩria mĩaka yakwa. Ararĩ ndu kĩrumi ararega kuoya kĩrumi. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũgwĩte magerio-inĩ ma kuoyaga kĩrĩa twĩragwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩega na gatembete nĩcio tuoyaga mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkanjia gũteng'era nacio nginya ũhoro ũcio nĩguo ũkinye mũico tondũ kwĩna revelation ya kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kĩra Ngai eke guoko gwaku gũtũ igũrũ rĩakwo akĩmwĩra na makĩria ma ũguo-rĩ Ngai aranjikaragia na ũnjeherania na maũru mothe. Maĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wa Jabezu nĩ tondũ wa ũguo anegociatire kana ũguo rĩrĩire destiny yake ũkĩandĩkwo Bible-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩakwa mũkĩra nĩ ihinda rĩakwa Ngai ndagathĩke nĩguo andũ angĩ maya nĩ mbomu atĩ harĩa kahũrĩra ũguo you shall do exploit. Akĩrĩ maandĩko ma Ngai maugĩte atĩ andũ acio moĩ Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene. Eni okorwo Ngai akwĩtĩkia kĩa biacara rakaga
ĩno na no kinya ĩcokie macokio ma mũtũrĩre wakwa. Rĩu angĩkorwo we wakinya kabiacara-inĩ gaku waikara na andũ acio angĩ mũrĩranaga nona kamũhuo ũrĩa aratheremire nona ũrĩa aragĩire na indo gwĩ kũndũ marathiĩ ai ona nakwĩrĩra kũndũ ũngĩthiĩ mũthĩ ĩcokie macokio makwa ĩtũme kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩkinyanĩre ũkamĩarĩria ũkamĩra mũndũ wothe ũngĩhĩtũkĩra haha aria ũru igũrũ rĩa biacara tiuga icio thikitho ciareka igũrũ rĩa biacara ĩno ũkamĩarĩria. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno gũkĩra kũrĩa guothe kwanathio. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ihinda nĩ ikinyu nĩgetha rĩrĩ we ũrũgame uge nĩ ihinda rĩa njata yaka gũcangarara. It has taken the hand of God niĩ gũtuĩka ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Kũrĩ andũ makoragwo mathĩnĩtio makariganĩrwo nĩ destiny ciao. Nĩ ũrĩa manyamarĩkĩte meciria mao magatuĩka waya na thĩna. Ndetire mũndũ ũmwe akĩmwĩra rĩu rĩ ũkaĩ na ũroke tene tondũ tũrabatarania mũkawa mũna Nairobi thaa 3 ũgoka woya indo tũgacutĩra cũkũ. Mũndũ ũcio na nĩ ndamũrĩhagĩra ngari twakinyire tũrecerere twakinyire thaa 6 Nairobi tondũ ndamwĩra athiĩ stage oya ngari no waite 2 athire gũcaria gĩbathi kĩa mũrengo agĩthiĩ gĩtinda bara tondũ arangĩti mũhuko wakwa na wake gũtuĩka waya ndiũkanaranyita ũguo ĩni niĩ ndarĩtwo nĩ thĩna ũkarĩa meciria. Andũ arĩa marĩagwo nĩ thĩna meciria atĩ ingĩgwĩta thaa ici tũthiĩ mũkawa tũingĩre Serena ũgwetie mũgate nuthu na soda tondũ we wawĩra igana rĩmwe mũhuko na nĩ nigũtwarire gũtuĩka waya. Wakĩhana ta ũguo rĩ amũkĩra revelation ya kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ ũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa Ngai atũmire ũtuĩke gũciarwo kana ũmbũ thĩ ĩno na nĩ makĩria ma ũrĩa wĩikaraga. Njata yaku ĩcangarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ atĩ ũngĩka mũno or how will you connect with that? Ũngĩconnect atĩa njata yaku? Mwathani akĩaria thĩinĩ wa Mathayo 15 and verse 5 auga akauga abide in me and bear much fruit. Mũhunjia ũrĩa arĩ na green card agĩthiĩ America oigire na nginya ũmũthĩ nĩ ndĩciria atĩria my son remain connected to the vine. Na ndĩraria ũhoro wa mĩaka 2 icio nĩcio ciugo iria ndirikanaga anjĩrire my son remain connected to the vine. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ abide and connect yourself to the vine. Wĩikare Jesũ na wĩrutithanie na Mwathani wega nayo njata yaku no ĩrĩcangarara. Uga amen. Uga amen. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩtĩkĩrie ngoro yaku gũtĩĩa Ngai. Ũtĩĩa Ngai na meciria maku mothe na ngoro yaku yothe na wĩtĩkie kiugo gĩake. Na makĩria mũno Mariko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 20 and verse 20 marauga atĩrĩrĩ believe in the Lord your God and you shall be established. Hallelujah. Believe in his prophets
and you shall prosper. Atwĩtĩkie thĩinĩ wa Ngai na nĩ ũgũkinyanĩra. Wĩtĩkie thĩinĩ wa anabii a Ngai na nĩ ũgũtherema. Nĩguo mũnabii akĩaria ciugo haha. Ndũgathiĩ ũkiugaga nĩ twĩtirio. Amen. Tũretio mũno. Wĩtĩkie ciugo icio werwo. Tondũ ndungata ya Ngai yaria atĩ ndoka ndeka ũndũ mũna nĩngũgacĩra, nĩngũtherema. Believe in the prophets of God and you shall prosper. Na Ngai nĩ wa matua maheni. Kiugo kĩa Ngai, the word of God is settled in heaven, purified 7 times. Gĩkĩ kiugo ũguo kĩauga nĩguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩauga twĩtĩkie ndungata cia Ngai, ciatwĩra tũkaigua. That is what I will do. Hallelujah. Kama ina igoro tondũ hata mũgũkoma mũtingĩkoma ngĩhunjia. Kama itu anini tikurekia ndareke service tini ndekage service. Kwena mũtungatĩri kĩarie. Na ndĩrenda kwaria ciugo ici, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ndikĩrie njarie ciugo ici igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu nĩgetha nani njere haha mũtungatĩri oerere kana gũgĩthiĩ ũrĩa ũgũthiaga hau hangĩ. Mwathani akumie. Hallelujah. Hata kiugo kĩu kĩgwa thĩinĩ wa ngoro ici. Ngai wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ kĩgĩe na hinya no ti mũnene na gĩkinyanĩrie gĩtũmi gĩa gũkĩrekereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndawa destiny iria ciohetwo ciohoke rĩu na cianjie kũmanifest thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ arĩa destiny ciao ci thĩinĩ wa biacara ciao cianjie gũtherema. Andũ arĩa destiny ciao ci thĩinĩ wa ũtongoria, take them there in the name of Jesus. Nĩndagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kũmacerera na kũmeka wega ta ũrĩa waria kiugo-inĩ gĩaku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit I pray. Amen. May the Lord bless you and do you good.